Matongoretio nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa Kanjũ ĩno Mzee James Ayaga, athuri aya nĩ moretie mũnini wa president Rigathi Gachagua arute wĩra ũrĩa ũmũkoniĩ handũ ha gũthoga kĩrĩa marauga nĩ matanya ma president ma gũcokanĩrĩria bũrũri makĩria kũgerera mĩario ya ũiguano. I think Gachagua has to play the role of a deputy, not the role of a president. Makauga Gachagua ndabatie gũthiĩ akĩaragia mĩario ya kũregana na mĩario ya ũiguithanio o rĩrĩ president ahingũrĩire mĩrango ndereti ĩno. Because Ruto is on the steering wheel, Ruto is the president, and anything that goes wrong in Kenya will stand answerable, not another person. Oho nĩongereire atĩ itanya rĩa atongoria othe a matũũra-inĩ nĩ kuona bũrũri nĩ wagĩa na thayũ. Anything that destroys Kenya, Ruto will stand to be blamed, not Gachagua, not Kimani Chungwa, not any other person. Ayaga, ũrĩa warĩtie arĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Rarienda, nĩoretie President Ruto arũgame na kinyi ũtongoria-inĩ wa bũrũri kuona arĩ na mũthĩgi wa gũtua matua marĩa makũrehera bũrũri thayũ. So let him take precautions and make sure he's in control and full control. Thank you. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njambi wa Njaũ.